kwa mùriù wa wandungu warehwo Kayore kwi mùriù wa wandungu utuike mutumia ni oi ni arehwo mutumia ni ndioi akugua na bibi tugigikara tukigia mwana wa mbere botige turategeria silabasi warehwo ni riu uria tungiuga mathaini ru ethera mùriù mutumia woka muthenya wa mbere warehwo ta guku lakini nilikuwa namjua lakini akukua ameniuliza kunioa riu woka ri muthenya uria wokire ria mbere ri ni akuririe undu kana Kagoni ndarekorire nyingi Kayore ngicieta nyenje ni mukwaria mwire ni ndarehwo ni mamu wanyu anjirie nduri na mutumia si tutiayukire na burungo kinyaguo citiarĩ nyingĩ ona ndauma meidi ona ũyũ tata witũ gũkũ ndĩ ndoĩ ndwarehwo kwa wandungu ndoĩ ona ndoĩ kũrĩa ndathire no kũrakara arakarire na akĩnegena mũno ndĩririkane mũthenya ũcio wokire tori mutikwarĩtie na mwanake ni maitũ ni nyina wa kũrehe waingĩra nyumba ri ni ũkũmwĩra ndoka ni ũndũ mũna kana ni ũguo waingĩra no waingĩra si mimi nilikuja nikaambua sasa mimi bibi asikaisha hivyo na ikaisha hivyo na mkaanza life Ejo mwaidi akugada ribuke kana ndari kwega si ni hivyo na maisha ikasonga kisiera kana kakeri no we ndari sote gatatu riu gakeri gake mateso ikansia riu bina gaku gakauka nako waciara kangi tuhitwiri kwanza nilisalidiana nilisa mwaka niliza huyu 96 huyu mwingine 97 juu ya hiyo kusaharaka ndajirie thina wa mugongo kijia thina wa mugongo thina wa maguru thina wa moko ndingihota kuoya kindu riu niho wathire Kenyatta uria gututaragiria ngirwo ndina arthritis sasa nikakuja jani arthritis mpaka saini nilipona